Ne ukoretwo atia? Tutirigaine ndambire kumagara. Ngithie Botswana, Zimbabwe. Riu ninge ndiracoka ndiragicoka. Riu na ngoretwo ndi mwega ndire na uru. Naguo. Ndakorwo ndi na thayo muingi. Kou kuhana atia mabũrũri mau ũracerete andũ aitũ tondu nĩ andũ airũ. Mahana atia guikaire atia mene? Botswana ni kwega. Ngwiciria utonga wao ni muingi wa diamond na indo iria ingi marutaga na guku thi. Na mana ikorwo na utongoria mwega uria utumite mahote gucihuthira wega. Pula yao ni mbeca ciao na ni strong muno. Ni pula 11 hari dola imwe. Zimbabwe kwina utongo ucio no kwina thina. Kama uginya mai magwethamba Zimbabwe ni thina. Riu turari Victoria Falls na ni city ne ya tourist attraction. No kiumia kigimo kona mai marari cuno ta dawa uguo na mwena uyu ni rwiro wa Zambezi na Falls. Na no thina uria wiku ni munene muno na tofauti ya mabũrũri macio meri no utongoria nikio tugaga maundu mothe mathiaga iguru kana makagwa neguo kuringana na utongoria na andu aria mari kuria ite-ini riu koguo Bishop David Thagana no kiugo kana ngoragwo ndi murugamiriri wa International Leadership Institute. International Leadership Institute ni tuthomithagia andu uhoro wa utongoria na nugamagirira Afrika yothe ria aragia githweri na githungu. Riu bururi uria wothe waragia githungu Afrika na githweri wi rungu rwakwa. Riu ndu uwi Ngai tondu ungai niguo kiambiriria kia maundu mothe maria mega na ungai niguo koragwo thiini witu na niguo urungaga maya mangi tukauga wa keri mundu mutongoria ucio ni abatara gukorwo ari mundu ena kioneki ni mundu ungihota kuona kuria aratwara andu na korwo ni mundu urahota gwikira mibango miega ya gutwara andu makinye kundu kuu tumathomithagia ni wega mundu ucio akorwo ni mundu uhota kuiga goals agakiuga ihinda riri no twike o na ihinda riri na ni mundu utete family nitwendaga muno andu makarora family na ni mundu utakioya gotongoria ari wika ni ahotaga kwi multiply kana kwihaririria ni undu wa muthenya unataga korokuo macio na mangi maingi no horo wa uigiririki ucio niguo marore makarora uigiririki wega integrity kuringana na matuko maria ni nguonete na ngũĩ we ni urafiti hau ha utongoria thengio nginya na kurera tondu taru meciria wina by the way na mecigana ya ciana cia ndigwa riu ni hindi ndina mecii 8 kamau na mecii no ya 8 ya ciana cia ndigwa nginya hau tukinyite ciana iria hitukiire moko-ini maitu ni ciana 700 ma 19 iria ciokite ikaingira igoka tu itari na mwihoko ikamukira mwihoko wa githomo ikaheo irio ikendwo ikarerwo imwe igathii ikarikia ikendwo ikarerwo imwe igathii ikarikia nginya githomo university iria ingi igarikia ma college iria ingi itigithathimitwo no horo wa githomo igathii maundu-ini mangi amwe ao riu ni andu mena micii yao mathiite magathondeka micii yao riu nie njitagwo cucu nginya na guka na tu na mutumia wakwa gitwo cucu nari agitoreraga nao nginya tukarigwo grad children twitu tuigana tondu ni ciana nyingi na riu turari uguo iria ire micini itu ni ciana 400 na ciana icio tutwaraga nginya mathukuru ma mithemba yothe nginya university tukamarihira thukuru na magagithoma riu koguo eyo ni na twina ciana ingi cikoragwo igikara na andu tawe kama uo karora uguo kona nyumba no yakwa ina rumu 3 igere itihuthagirwo riu kona no gitanda kira no ikumonika na kangi ukarehe kangi tugaciita horo wa foster care riu icio nacio twina cio nyingi muruta ciana ici ciumaga ku ciana ici bururi uyu witu reke ngwire kama ciana iria irabatara guteithio ni nyingi muno imwe ciacio ni ciumirite bara-ini kuria mataoni-ini ni uguciona kuo ikinywa nguru igika maundu maria mangi kou ni kumwe kuria turutaga ciana icio kuria kungi ni kugerera kuri mawabici ma ciana maria children office iri gukuhi na gwitu magathie makamukira ciana iria ingi tukoraga oro uguo tari ukimia kira kirathirire mutumia eguka gucera ta mundu wa cera mucii witu wa ciana cia ndigwa haria Joska akaingira akinyitwo ugeni uria mundu anyitagwo na ikombe gia cai na ni akuite kana anyitwo na ikombe gia cai uguo kauga nyitirai
kana gaka nyambe munyo ni haria kioro kiredete ithe njuke amutumia agathie na agathie haya agitiga mwana kiumia giki kirathirire agarutigira kahii ka wiki imwe riu koguo uhoro wa kuria ciukaga na njira nyingi kuri mundu uremagwo ni kurera na akaigua biyo ati ndekwenda gukoraga ndakwenda gugaikia na kuuga kue akahuthira wara wake tocio kuri angi mathia magakiigo hakuhi na mucii mugakorwo ho kuri angi magithia kwa macibu kana andu aria angi me hakuhi na kuri iria ingi irehagwo ni borithi thio patrol uguo tuku kaigua borithi ni ciona kana ni cio kana ko igatwira ikaraga ina na kana kamwira tucaritie ene twamacaria ni tugoka tukagire na tuticioga kumona ringi ukoro thiragira hau wendo ucio kana ngoro iyo ya kwenda kurera ciana itari ciaku undu ucio arehirwo niki waumanire naki waciarirwo niki ngoro-ini cianyu Bishop Thagana? Thengiũ mũno Kamau. Ũndũ ũcio waciarirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo tukienda kurumirira makinya ma Mwathani Jesu ũrĩa tũhunjagia ũhoro wake. Tondũ Mwathani twarorire tukiona endete ciana mũno, tukiona nginya rĩrĩa andũ marathie magicikagia na kuu ũguo nja iraihĩrĩrie we ugaga rehe reke ciana ciuke ciuke ndore angi matirenda gutangwo na gutumburwo gwa rauga reke ciuke kuri ni tigai gucigiria tugicoka tukiona nginya ngerekano iria Mwathani aheanite ati mundu uria uroraga kamwe ga twana tatutu ucio ni akoragwo agiteithia twarora horo ucio tukona makinya maria makuiguanira tha nimo muthingi wa ukristiano makinya makuiguanira tha twarora nginya kiugo kia Ngai uhoro wa Ngai kwenda kirindi Johana 3:16 akiheana ni undu wa kirindi riu tukona uhoro ucio wa wendo na kuri andu aria twitaga na githungu vulnerable kana andu aria makoragwo ati no magie na ugwati na mutino hindi ciothe ciana ni imwe ciacio na riu tungiaga gucirora wega ona no tukorwo tutari na ruriri kana bururi matuko maria magoka thengio ungirora mwana ri tondu ndikire na tuo ri na andu ngina makio ciana ri mwana ni ariaga mwana ni anyuaga mwana ni ehumbaga na icio ciothe ni kuneo araneo tondu aragithukumira ni akomaga ni arenda guthie cukuru wanjira na ciana magana mana ndeyuria atiriri ndeka tumathabu twakwa uteithio umaga kwa maundu macio ni imagine ukihumba ciana magana mana ukiheirio ciana magana mana ciana magana mana ugiciethera toro na he mundu urauga na igire na araigua taranoga we urutaga uteithio ko uteithio umaga hari kiuria kiu kunjuritie mbere gia kiria gitumaga twike uguo Mwathani ucio tugeragia gukinya makinya make ucio niwe ututeithagia na tuteithagia na njira nyingi muno Ngai witu ni tuteithagia na njira nyingi muno agatuteithia na njira cia tariu we ukaigua uguo tureka na ni wendete ciana na no wende bururi uyu uture matuko mai wina mithingi miega na andu matari mikora andu mahota guthoma na marerwo wega ugoka ukauga ni ri no nemo ni kurehe mwana gwakwa nyumba no nyende kunyitanira na inyui uhoro-ini wa kurera mwana ucio ta mathiguko-ini nituge mathiguko-ini ma Easter ma Christmas maria ona nginya weekend uguo kuri andu mathiaga nginya home citu makauga marenda gutindania na ciana icio mundu akiuma ku uguo gakora niendanire nacio ahota kuoya igire ithatu kuri mundu kuri andu mefatana githomo muno bururi-ini uyu maugaga nie no nyende guthomithia mwana thome tariu kuri andu matuthomithirie makioya ciana 10 makiuga magucithomithia kuma form 1 nginya form 4 mundu akandikaga ceki ya guthomithia ciana icio na mario guku Kenya koguo na kanitha-ini cia GOA tariu hindi mwe twari na hao uguo mutumia umwe wina kure America Minnesota etagwo Nancy agitwirorera kuma hau agituika wa guteithania na ithui nginya umuthi uyu koguo andu ni mokaga na magatuteithia ona kugerera inoro program. Asante Samuel Sams watching from Murera Ngai arathime Bishop David Thagana ni nyonete ciana ici arerete micii-ini igituika andu a bata bururi-ini. Thengiũ muno Samuel ucio ni horo mwega
wajiririe ri horo uyu ndambiririe miaka 31 mithiru ni hindi turakungwira miaka last year mwaka urathire turakungwira miaka 30 mwaka uyu riu turakungwira miaka 31 years ago niguo wajiririe niguo ndajiririe Kamau na riu ni hindi matuko maria ne matuko maria muthuri ambagiriria gukena no kamberia kuona maciaro maku riu ni hau ni ho ndi Kamau tondu tari uguo ciana iria ndambiririe nacio imwe ciacio ithomete ikarikia university igacoka igoka ikambiriria riu kurora ciana iria ingi riu ni wira wakwa ukambiriria gukorwo ni wa kurehagirwo gatubia hari uguo na kunywa tari muci witu wa haria na darasa ndeke na ngofu haria kwina Karimagao skura ndathomithagia manager ni mwanake witagwo Josephat Mukufwa twakoire gekana kanini Josephat athomete akarikia university degree ya mbere ya githomo ya BEd agacoka agathoma ya CPA ni CPA finalist mathabu mothe riu tondu twina cukuru hau ya primary etagwo Geo Education Center na Geo High School githomo giake kia education ni kirateithiriria mwena ucio na tondu twina home ya Tumaini Children's Home githomo giake kia mathabu na management gia CPAs ni kirateithiriria muci ucio riu mwanake ucio hau nie no hota guthie Botswana na thie Zimbabwe tondu ni ndirona ni ararora wega ungiuma haha uthie kuria Kieni haria muiga hari uguo muiga ugukora muci witu witagwo Geo Kieni West ukora muiretu witu turerete witagwo Defura ararora ciana icio nagereire mici itu agathomera kuo wathie haria Mukungi haria handu etagwo Lema Children's Home ukore muiretu turerete akagerera muci gwitu etagwo Beki na kiakirora ciana icio riu uhoro ucio wa kwambiriria kuona matunda wathie Geo Education Center ukore deputy ni Kimani ni mwana witu twerereire riu undu ucio ni twikiraga hinya muno no watwikira gikeno riu miaka 31 ni tuonete maciaro maingi muno riu ni hindi hau hathayo ucio na gikeno kiu na tuguka tuingi riu ri ndayuria atiriri no ni birthday ni ndamiona tari birthday ya miaka 31 riu ni mwari cigana tungikureheraga keki ni ri na niku birthday o Kamau ni ya mweri 18 mweri 18 mweri uturi na ni kuria kahua wendani na birthday no irathondekirwo ni andu a GOA ciana icio ndiragweta ri nicio irathondekire irauga riu ni tukwenda gukungwira baba witu na to ni ukioi internationally kana the yothe mweri 19 niyo itagwo Father's Day the yothe riu marauga thiku ino tutikwenda ikare oro uguo na tutikwenda gwikira thiku ya Father's Day ya Sunday tondu andu ni magithia kanitha ini tugwikira Saturday mweri 18 nigetha bishop arehe aratake othe moke nigetha tukungwire na tuke na nigetha ona aria matakihota gwitikia ati mwana ni oyagwo street akarerwo na akagimara moke meonere na maitho kuri andu mendaga gwika uguo niguo ni ndiraheirwo kawira kanini tu ogagwita aratakwa Ainoro tawe ndirero urehera takwa Ainoro tondu nio matuteithagia kumemerekia uhoro uyu niguo na ndirero ndeheire tu renda thomithagia Karimagao so acio tu riu acio mangi mabangitwo na nio mareta ciangi na koguo ni ngikenete muno tondu ona nginya guku kwa Ainoro ni ngiete na support njega muno niguo mugeni witu wa gitio ni Vincent Kimani gwakuma guku kwanyu munene witu kuria redio-ini ucio ni weri mugeni witu muthenya ucio niguo na ni turakiuria aria angi arata kwa tawe na aria meguku moke hamwe nake muthenya ucio mweri 18 mweri uturi wetandatu na gwakorwo muthenya wa Jumamothi kuma thaa 4 cia ruciini turenda kuma thaa 4 tugikinya 7 tukorwo tukungwire biu kama ukionera mwana wa umire street riu umuthi uyu ni muciari na ni mundu munene urugamirire handu ukionera mundu wa utari na mundu wa kundu gutari kanitha gicagi fulani riu umuthi uyu gwi kanitha ukakora andu matari na mwihoko wa guthoma ta kuria Turukana umone mundu wathomire nginya adult education iria twina cio kuria Turukana mbaru niguo to ni agira kamwe ka guthome munini umuone hindi uigua kiugo uri athomete no muthi uri areka na githomo giake mundu no ayurie turirikanie niko tugoka ku haria kahwa wendani hau uguo ni hari Glory Outreach Assembly kana GOA mundu uri ukaga na ngari ya muthemba wa matatu umagira haria Barracks ukaruga Magunas
riu kuma hau gaikuruka ugathi hare hang'ethe na andu boda boda ne arataito muno ngimwira urenda guthi kanitha wa GOA ne agukuguthukia hau uguo nake mundu urenda gutwarithia ngari yake ahituke hau barracks aigirire harare ingente riu ni Shell awe service lane service lane ndakuheta undu hau ne hainge bara nirathondeku akuingirira hau Quickmart aigire turn light ahitukire kanitha-ini wa Catholic athie aumirire kuria Glory Outreach Assembly. Thank you. Mundu ta Njoroge wa Nadarasi na ni murata waku muno ranjira ngugeithia ungigua hi muthenya ucio wa Juma toheka no ne akwenda kuhe baba keki. Njoroge ni ndageithika muno Njoroge we ungigua ni ukwenda kuhe keki no ngene muno ungindumira keki yo yaku ngumiamukira na gikeno kiingi muno na no nguhe na beri ungindumira nayo na ni 0743 608 674 ugidumira na 0743 608 674 ndambe one kwa mukirwo ni ciana iria irahariria maundu maya ndakugwetera uhoro wacio umwe wari nderereire tagwo Kairu Samuel Kairu Kairu no kwa mukira na mbeyo na direct Njoroge na ari angi ona ngituma kindu na thiino wa na mbeyo gioke ni tukwa mukira niguo iyo ya 0743608674 haya uteithio wothe ga keki ga ciana ici ka papa ni wira mwega yo arutete miaka 31 na nie de baba wa andu aingi Kamau ona to acio ajio ona kuri andu angi na kuguo nja ona eroreri hari uguo andu ngirerete niguo mundu waiguire ni aretwo na mwito wa kanitha ona ringi ti ciana cia ndigwa agiuka to ndamenyaga kurutia naku tatwira nake niguo tatwira atiriri by the kiuria ndeyuria baba mwega baba mwega ekaga atia baba mwega akoragwo atia no tuna baba na ringi angi baba mwega yani no na tari uri ngite atu bara ngogo ni baba witu tatwira nigetha agikorwo ni he andu hititie jeje ngode baba mwega gwetwa na twako baba mwega Kamau undu wa mbere biu baba mwega ni akoragwo akiheana wendo gwi ciana ciake wendo ni kindu kibata muno na wendo ni ukiheanagwo na njira nyingi kuri andu mamenyaga ni mendetwo wa mahe mahinda maku wa mathikiriria wakorwo wiho wakorwo wiho riria marakia ndoro hau uguo kana riria mara stona turahanyana hau uguo ugakorwo wiho ukerorera kana kuri andu mendete uguo muno makiria kuri angi makionaga mahinda macio mao monekaga riria magitwarwo handu marianira hamwe kana kuguo wendo na gukorwo ho baba mwega akoragwo ho nionekaga riria ciana irabatarania baba mwega onekaga nginya mithenya ya ciana kuria mathukuru-ini tondu hau ni nyonaga rimwe ta mababa maingi matariega muno makona mihango mingi muno miaka yo thata wana ndakwira ndurite thiete micemanio ya mathukuru na ni makaga muno kama ngakora no nyina wa ciana mekuo baba tutioka rimwe gakora warora rume aria me hau uguo ukona ni ta ndomu ya ile tutuingirire tondu atumia ni watheri maiyire kuo ugakirigwo riu acio angi meko no makiragwo ni mihango na no ni wega muno baba monekage ginya mathukuru-ini micemanio-ini teo micemanio iria ciana ikoragwo nayo ya maundu maria menamo marabatararia kumathikiriria baba mwega ni onagiriria ciana njira akorwo ari muhano mwega muno ageka maundu maria angienda ciana ciake ciike nigetha ciarora igathoma na example baba mwega ni agitagira ciana ciake kuma kuri mogwati maria mangiuka na baba uria wendete mwathani tani akamagitira na njira ya mahoya niguo uria nake utari aramenya njira yo akamagitira na njira ya gukimaiga undu mangigeikara maria gitire matari exposed kwe mathina na agakorwo akimarigiceirie wega na no horo wa thingo na kumathondekera environment ya gukurira baba mwega ni atumaga mwana one kamweke ka kiria gatwika thutha na kamweke kau thenge baba mwega na baba mwega thi bypass ari akanyama ni aririkanaga mucie gwe ciana ndagakia gukiinuka andu maiguage ni kuranunga nyama makariga guoya umana na kuri ngira no mamietha matiramiona ni aririkanaga na ndariganagirwo na baba mwega ndari muthutukanio mwana uria wiguaga githomo ni wake uria nake origagia no wake riu na ni akimaragirio wega othe
ndagikaraga ikiugaga we ukigite ta nyukwa kana uhana baba mwega ndathutũkanagia na gwakinya nĩ hĩndĩ ya kũgũrĩra ciana tũindo nĩ akĩmagũragĩra othe hamwe tondu ciana cia matuko maya nacio nĩ cia kwĩringithania no rĩrĩ Bishop ciana ici cianena ciagimara rĩ rĩu cigana ta niĩ rĩ nĩ ũkoraga baba rĩ he ũrĩa kwenda rĩngĩ kũringana na kanyamu karĩa araheo na nĩ mahĩtia mũno Kamau nĩ mahĩtia gũtuĩka atĩ mwana ekwendwo tondũ ena mbia kana ena kĩndũ tondũ ti andũ othe mangĩiganana Kamau andũ othe matingĩiganana rĩu ona ciana icio itingĩhanana tũtirathimagwo mawĩra ti ũndũ ũmwe kũrĩ mwana ũngĩkũhe mbeca kũrĩ ũngĩ ũngĩkorwo hau aikaranie nawe wagĩa na gathĩna agakuona kũrĩ ũngĩ ũngĩgũteithia na njĩra ingĩ tofauti na no ũru mũno ithuĩ aciari gũikaraga tũkĩciria atĩ mwĩhoko witũ nĩ harĩ ciana citũ angĩgũteithia nĩ wega no angĩaga gũgũteithia ndũngĩigua atĩ ũkĩhũra ngoro tondũ ndaragũteithia ta rĩu githe ndwaigua ciana icio ndũrĩte nderete rĩu mathondekete mũthenya wa mweri 18 moke makũngũĩre no njae kũmenya biũ nĩkĩ mathondekete tondu ona tiga nĩ ũndũ ndĩrakĩiguire hakĩgwetwo ũngĩrarĩ ũndũ wa surprise na harĩa ndĩraiguĩrĩire nĩho ndĩrakiugire nĩ wega ndĩraiguire tondu nĩ ndĩrahotire kuga iheo ciothe rĩ citwarwo gwaka GOA headquarter koguo no koingĩra akĩreheirwo indo na no ngareherwo na rĩu indo cia mĩthemba ĩngĩ tondu rĩu nĩ mũthenya wakwa no ona hau to ciana ciothe igoka Kamau hau nĩho tuma kũrĩ ingĩ kũrigwo rĩu ndĩragĩthiĩ gũkũngũĩra baba witũ maũndũ make nĩ mega nĩ atũrerire rĩu ndarĩ kĩndũ angĩbatara kũrĩ ingĩ rĩngĩ no kona itiakinyitĩra raini ya kanitha tondu ona ndĩcirereire mĩciĩ ya ciana cia ndigwo horo wa mani atĩ kũrĩ ingĩ itakũnyita raini ikũnyita raini ĩngĩ koguo tũraria ũhoro wa mũthutũkanio ndũngĩthutũkania mwana na ndũngĩiga mwĩhoko waku atĩ agũteithie kana agũteithia atĩ wone ta kwahĩta aca good thank you mũndũ gwĩtwo Moi Stanley aranjĩra Kamau geithia Bishop Thagana mũno nĩ mũthuri wa bata gũkũ bũrũri-inĩ mũtongoria wa ma kũu nĩ tũgoka nĩ Moi Stanley na andũmĩra thimũ-inĩ yakwa kũrĩ aruta namba ndiũĩ Thank you Stan no koni uri wathi Stanley ne ahuraga mbica no ko uri wathi kuhurwo mbica ni muhuru wa mbica njorua akuhuraga ukauma uguo hana no ko hi ni uthiete hake agikuhoya namba yake thank you Stan ngwiciria ndoka ri ni agagituhura mbica kuu muthenya ucio no tuhurwo no tito hurwo imwe nawe twikirage ri ndiroka guku thank you aya ri mundu ucio ngi nake ri ni mundu ranjira Reverend Phyllis wa Geshigithaiga aranjira ni ndi umwe wa Bishop oiga foster parent o ni foster mother kuria kwa GOA he ndiokire nake akana ka muiretu koimete okuria Marsabit mwana ucio ari na miaka 8 riu kena miaka 14 and she's in grade 4 I feel so blessed to change her life when she came she was helpless today she is beautiful hopeful and happy keep it up Bishop Thagana through religion and faith in action thank you muno ciugo icio nicio itumagiriria na nicio ituheaga hinya wa guthie na mbere noguo niguo tungienda kuria mwiroreri wothe ati ungikorwo no uhote kuoya mwana umwe ureranirie na ciana ciaku toguo Reverend Phyllis areka no nĩ wega muno makiria na kwigikeno na gwikira thimo giukaga tondu at the end of the day kuri tukomaga gitanda kimwe ona iria itari mundu ukomaga irio kuu turiagira thanio imwe riu koguo mafuku mange mathomire na ciana citũ marĩ o nyũmba koguo angĩkorwo no wende gũtuĩka mũramati mwega wa indo iria wĩna cio no wega woe mwana na to nginya mũndũ wothe amurehe gwake nyũmba ti andũ othe meno hoti ucio no unyitanire na ithuĩ na andũ arĩa magoka kũrĩa kũu endani mweri 18 nĩ tũgakorwo tũkĩmonereria uria opportunity kana uria mundu angitwarana na angĩka ũndũ tocio kana uria mundu angirera mwana angĩenda kurera mwana haya atiriri wanjĩrĩirie kũhunjia na muithikiri mbere ya muithikiri ndahunjagia maguru athia maguru ni njoroge wa Kagotho kuma Nyandarua urakuririkana riu andu acio nio manjuwe na haria kabere na mundu ta njoroge ni mangenagia muno tondu ni matumaga makandirikania kũrĩa ndaumire tondu ngia kuririkana kũrĩa umire no witie muno no witie na hihi wone tari hinya no hoti waku niguo nie ndathie Karima Girls Kamau 1988 niguo ndambirie guthomithia ku na ndiakiumite muciete wakire na maundu macio manene ndingĩahotire kwĩgũrĩra ona nginya muithikiri ndathire mieri 6
itari ndahota nginya kugura muithikiri tondu kwanyu niko nie ndaciareirwo haria Karatina haria hakuhi na thibitari hau uguo iria-ini ngicoka ndi mundu turi andu anini muno na 1972 uguo tugithamira Raiciri kuria Nyandarua riu nie ngureire Nyandarua ndi mundu wa Nyandarua nikuo thomeire githomo giakwa giothe ngathomera Raiciri primary ngathie Rachel secondary ngacoka ngatumwo Karima Girls nie maundu makwa ni ma Nyandarua kuma guthoma primary secondary na guthomithia niguo ngacoka ngambiriria GOA Kinangofu nguku wajia na uthie maguru ndi mwarimu Karima hindi yo ndi mwarimu Karima mundu arathomithia na akarihwo mushara no mushara uyu ri ndungihota na kugura nginya muithikiri ndirathomithia ngihunjagia na ndingitiga guthie kuhunjia tondu ndire na mithiire ndathia maguru Ngai akiona wihokeku wakwa muno tondu kioka Ngai kiuga atiriri Kamau ungituika mwihokeku na indo nini Ngai ni akuheiria nene nie ngituika mwihokeku na maguru Ngai akihe mbeca ndagurira muithikiri na njira ya kusave kwa mwarimu cooperative mwarimu cooperative loan ni getha ugure muithikiri na ningi make sure ndagura uria mwega biu ndio wetagwo Phonex gibande Miracle One haria thutha tondu ndiari na witikio Miracle tu no iroka ndaharurukaire maciana ndarathi ku uguo ndonyo njeru imwana ikauga Miracle One ni ahetoka nganyita break ngamarora ngamera Miracle 2 thutha tondu andu Ngai matugagio ni witikio na Miracle 2 ni okire I like that gioka Suzuki gakuru muno kari gakuru muno kari gakuru kawira riu ndonire gekega tondu ndia kiuragirwo ngere ne nguthie no ne kagiaga muno ga Suzuki kau ndathia kundu andu makona tari veterinary wa ng'ombe woka makanjira uria ng'ombe ciao iraharwo na mathina ta macio no Ngai ni akindeithirie eno wega kuririkana haria mundu umite Kamau tari ucio ni adirikania haria nyumite wega muno na maundu macio ni mo tugakorwo tukiririkana mweri 18 June haya good muthenya ucio wa riri Father's Day iria wita founder wa GOA aciana ici irenda gukuhe gitio kiu tukurehere keki mundehere keki muke tukirianire na ngakiguaga riu maundu ta macio ndiratumirwo itaroye ati kuri andu mateithikire ri ngaiguira hau tondu reke ngwira Kamau ne kaboko ngwirwo wi muoyo tondu wai kugirwo kwite ri atire bata batwari ku andu mangikang'ang'ana magugurire gathuti na kiratu na ori nduri hoiti guguteithia ri riu na nikio ndirona ndiraigua wega muno gikeno-ini ngoro-ini yakwa ugikongoro riri wi muoyo ukiheo riri urona no reigua ngaheo kiria nguheo tukaria hamwe tugakena no ko gutire gia kuria koguo ndiraigua ngenete muno ni andu aria mahariirio horo ucio na ngaigua aria othe metikirite guka ni ndiracokia ngatho muno ni undu wa andu acio ndina andu merutire makauga ni magoka manyitanire matongoretio ni Vincent Kimani ucio wa gukwanyu matugana ni Bishop Simon wa GG Fan kuma kuria Nyahururu Dr Moses kuria Murera Yaseka Ezekiel na Geige maugite ni magoka ino na matari ya GOA koguo tondu muthenya wa gukungwira ni muthenya mwega thengi he mundu ajira hau ni mwaria point hau ndakuri horo wa baba mwega ekaga atia ni uriku mutugo wake ni uriku he mundu wake na muno ajira hapo mumetoa point ya nguvu wa ng'ombe wa Maina ari Kirinyaga Central arajira geithia muthuri ucio Bishop Thagana great leader and a friend wa ng'ombe wa Maina nikiwa Thagana Kirinyaga akiwa Kirinyaga Central ni mwanake munini ndiramenyire ena kioneki kinene muno na ndirakena muno niwe na ndiramumiriria ndiramwira atwarithie kioneki giake niguo ndironire oguo ndambiriirie na guthie maguru ndironire agithie maguru akingiraga nyumba cia andu na ndirona ni wega oguo nengenagio ni andu aria makoragwo na humble beginning kana kiambiriria kinini tondu macokaga makanene niguo thank you wa ng'ombe wa Maina wa ng'ombe ngenda gutumira kindu ri tamucokerere namba wa ng'ombe ungienda kundumira kindu na aria ngime hau uguo no nyende mutume namba eno ya 0743 608 674 0743 608 674 good Grace arajira ndagitira Ngai amukinyeria muthenya ucio na muhe mihumu tondu ni ekwenda guka gukungwira wira ucio urutete miaka 31 utari wa irangoro karibu sana Grace ciana ni ndito kurera ku cici cia micii kama ureke ngwire nukinyaga handu kaigua ciana ni ndito kurera tondu kirire no kiria kimwe kia Musa kana ni ciana kana ni andu agima niguo tondu ringi na ringi ndwe mwana uyu ni akinyaga handu ringi ukaigua maundu mari arenda ni athie na ku cukuru-ini ni akora andu angi maikarite wega gakumukira
ona mwana ũngĩ wĩna kĩratũ kĩhana ũna, wĩna bagi ihana ũna, ũngĩ wĩna thaa na indo iria ingĩ, na nginya thimũ thikũ ici. Koguo rĩngĩ nĩ agũgĩũka nake akaigua ekwenda kũiguo ta cia angĩ, akaigua nĩ ekwenda kũiguo ta cia angĩ. Koguo nĩ ũritũ, no tũkenaga mũno Kamau nĩ ũndũ wa ũguo ndakwĩra atĩ thutha wa gũkirĩrĩria tũgakirĩrĩria tũkagiana na kũrera, ndagĩka ya mũico nĩ tũrona maciaro na tũkenaga mũno mũno ũkona mũndũ agĩtuĩka kĩrĩa endaga gũtuĩka. Kũrĩa wabici gwakwa ndĩna mwanake wĩtagwo John Waithanjĩ. John Waithanjĩ atwarereire mũciĩ gwitũ home ĩmwe itũ, akiuga kwenda gũtuĩka mũhunjia. Rĩu atuĩkĩte mũhunjia wa youth na arĩ o thĩinĩ wa kũrera ciana iria ingĩ Compassion. Twĩna Kairũ ũcio andũ makinyagĩra mahũra na mbeo na andũ angĩ. Koguo wĩra nĩ mũritũ wa kũrera, no gĩkeno kĩrĩa kĩnene nĩ kuona maciaro ma ciana icio. Good. Haya, ũrĩa akenete mũno etagwo Michael Gacukia. General Michael Gacukia nĩ amenya baba mwega nĩ ũrĩkũ, nĩ akena mũno, arutaga wĩra na prisons. Na Gacukia mweri icio 18 June tũgathiĩ tũkũngũĩre baba Bishop David Ithagana. Thengiũ mũno Kamau, ũkaina Gacukia na we mũthikĩrĩria, tondũ kũrĩa mathikĩrĩria aingĩ mananjĩra atĩ mũthenya ũrĩa Kamau agoka nĩguo ngoka. Ona Nancy ũcio Minnesota anjĩrire mũthenya ũrĩa Kamau agoka nĩguo ngoka. Rĩu Kamau koguo ũkena Gacukia na arĩa angĩ na mũkĩnyitanĩre hamwe ũguo na Vincent Kimani Mũke. Thengiũ ũcio nĩ mũnene witũ gũkũ. Ndeyũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wakinya handũ o kũguo reri-inĩ ũkaigua ta kwĩrira nĩ ũndũ wa mũtugo na mũthiĩre wa mwana ng'ania. Nĩ ũkũra aciari amwe makinya ta ira na mũtumia ũngĩ morokĩte ira mwĩgwĩrĩire tha aratunywo mũgũnda nĩ mwana wake. Mũtumia ũcio nĩ mũkũrũ ararĩrire, niĩ ndona mũndũ mũkũrũ akĩrĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũrahutirie mũno akĩrĩra hihi. Nĩ ũrĩ wakinya handũ rĩu ndamũire wake, rĩu ndaciaraga wake, na hagĩkinya hau ũngĩka atĩ nĩ ũrĩ wakorwo situation-inĩ ta ĩyo Kamau? Ona mĩciĩ-inĩ gwitũ tiga rĩu ĩyo ya njiũ ya ciana cia ndigwa, ona mĩciĩ-inĩ ciana citũ cia gwĩciarĩra ti aciari aingĩ matakinyaga hau ũguo, tondũ ũreri ti mũhũthũ na ũreri nĩ mũritũ mũno. Na ndũkanahenio nĩ mũndũ wĩrwo atĩ akwĩre atĩ we maũndũ make mothe matũire marĩ ũreri, atĩ ciana itũrĩte njega hĩndĩ ciothe. Ũcio ti ũhoro wa ma. Ona nginya iria twĩnacio kanitha-inĩ, mũndũ nĩ mũndũ, na koguo moritũ nĩ magĩaga kuo. No kiugo kĩa Ngai nakĩo gĩtwĩraga tũtĩrĩini mwana ũcio hĩndĩ ĩrĩa mũnini, na rĩrĩa agakũra ndakauma njĩra-inĩ icio. Kuga ndakauma njĩra-inĩ icio ti kuga atĩ agũtũra arĩ o mwega, tondũ nĩ ta ũrĩa ũthiaga Thika Road ũkaingĩra exit ĩrĩa ĩtarĩ o wĩcirĩtie nĩ wakinya, ũgate mahinda mũno ũgĩgacoka raini kũrĩa ũgũthiaga. No angĩkorwo nĩ kũrĩa ũgũthiaga no ũrĩcoka tondũ nĩ ũĩ. Koguo tũtĩrĩinaga ciana icio tũkehokaga atĩ ona rĩngĩ ingĩditua handũ ta ũrĩa bara ikoragwo igĩthondekwo ũkanyita raini ũkora, nĩ icoka igacoka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ciana igua. Koguo tũtinogaga nĩ gũciĩra maũndũ mega. Ithuĩ Kamau twanoya ciana nginya ta rĩmwe twekire ũguo January 2007 tukĩhingũra mũciĩ mwerũ harĩa Naivasha, harĩa hakuhĩ na Kiroshe Brewery hau ũgwĩgio ũcio wĩtagwo GOA Strong Tower. Na atongoria arĩa makoragwo kũu nĩ Pastor Paul na Martha, na nĩ wega mũthenya ũmwe ũkameta haha ũguo. Tukĩhingũra mũciĩ mwerũ January 2007. Nĩ tondũ wa wendi witũ wa kuoya ciana mũno rĩ, twathire Naivasha town tũkĩmekĩraga pick up, tukĩyũria pick up mũgĩmaiterera kũu, tũkĩmaiterera kũu. Mũciĩ nĩ mwerũ, ciana nĩ njerũ, na maũndũ mothe nĩ merũ. Twaruta ciana street, no tutinaruta o street thĩinĩ wa meciria mao na ngoro ciao. Na rĩu cioka na o street pick up ng'ima imwe ũtukũ irarora ũrĩa ikũruta ngirobu ĩrĩa nĩgetha ciramĩona ĩ mbeca irenda irakũnja mũrĩngĩti aume naguo, nĩgetha aroke aume naguo ekĩrwo na gũkũ ũguo. Iria ingĩ irarora kĩratũ kĩa ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ thomaga na rĩene nĩ tuonire atĩ tuona twarĩ na ngoro njega, na ciana icio nyingĩ igĩgĩthiĩ itiaikarire. Iria ciaikarire kuo tomwe wĩtagwo Philip, ũmũthĩ ũyũ kũu arĩ mũrori wa ciana iria ingĩ, nena kamũciĩ gake kũu ũguo gathaka, ona ndũngiuga ũngĩthiĩ kũndũ ũngiuga arĩ street. Rĩu nĩ mũrori wa arĩa angĩ. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ twaiguire ta tũngĩkua ngoro
tondu no ni kuhitia twahititie ni na njira ya gucioya kuma hindi tutingie koguo ringi riu tugithia kahora tukabuild relationship tukamenya mwana uyu guku baraniki tugatuma atarani aria twinao magathie makaria makamenya tukarutithania na children's home iria cia kuhe na andu aria giothe makorwo makiruta wira na ciana tugacoka ona moka micii gwitu ni tuli department cia counseling na kumahekirira na ki na andu aria mekuguo uguo mucio na ona nturamathomithia nginya maundu ma mediation riu koguo riu tutingithie na njira yo ya kuoya uguo ringi koguo ngenda kuga ati twanakinya hau uroria ukarigwo riu ndoira waki ona twanakinya handu mwana agokaga kwira nie ri ndiwe mwandutire street ni niki tondu ku ni tahota go survive kuoguo guku kwina mawatho maingi muno na dimenyerete mawatho koguo maundu macio managia kuo no ndu mwe tukenagira Ngai muno tiga ni group yo ya twoire na njira yo tutamenyete no ngaciana hihi ta 4 kana 5 uguo miaka yo 31 ciana thie na kamau iria ciothe ciana thie ithiaga ciaika rokona ni acoka taru hari umurokite haria mwendani tugiaka kanitha akahoya wira wake barua ona ndungimenya umana naku uri ungeika ikaraga agoka tondu mucie no mucie niguo mucie no mucie na kwirago east or west home is best ugo horo Bishop David Thagana na ni direction yake ni andu ingi ni maigua mari inspired ni haria umete na maundu maria wikite na wira uri urutite Ngai witu akurathime thengi muno Kamau mwiroreri ni ndacokia ngatho ni tondu wa kuoya mahinda maku magututhikiriria ureri wa ciana ni witu leke twike uria wothe tungihota ona weka uria wothe ungihota hau uri utigirire muturire wa mundu ungi ni wagira gukira uguo na nie no nyende Father's Day ya mwaka uyu uke tukugwire twi hamwe kuria kahua wedani Saturday mweri 18 mweri uyu kuma thaa 4 nginya thaa 7 uke tukugwire na nigetha tugikugwira tuhote gwaka kanitha twi hamwe haria turi hota gwikira maundu macio na riu mahinda maya ni mahinda maithurano tuikare twi na thayu na tuikare tukeragia uhoro wa thayu na tuikare tugiteithagia andu kumenya bata wa thayu nigetha ona ciana ici turarera inyihanyihe na kuu street-ini tondu ingicukite ni undu wa ngahira cia micii na maundu mangita macio guo Ngai akurathime mwiroreri asante thengi muno Bishop Thagana twakinyia inoro rucine hau nigetha tabarira ya Kimuri nayo yambiririe no ikwambiriria thutha wa guthomera mohoro matha 3 cia rucine no ne gukiamba gugikiria oro hanini otora gugete hau kabere Ngai atukinyiria rucio tondu Ngai niwe wina hinya rucio rucine thaa 1 ithaa ria thaa 1 rucio rucine rucio rucine thaa 1 ndikonda kuga maingi no rucio rucine thaa cigana tugakorwo nawe mitamboni Ngai atukinyiria tondu rucio mathabu makwa maranyonia ati kuri andu tuka ruta thina ine kaimana Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kwena ihonia nyingi cia mathina ma minyo kwoguo araniria na ndagitari waku wa mahiu akuhe mutaratara mwega wa kuhe mahiu maku dawa cia minyo niguo ukinyanirie maciaro mega. Force 1 ihuthikaga hari mahiu me manini na